Mei mwaka wa 2024 na tugacokeria Ngai ngatho gutuma tuone muthenya uyu gwira gatika waida ni kiama kinene nyiritago Mr P Stago wagere wa macharia. Oh yes. Na nitwagioka. Nituoka. Ni Saturday gi nitwakiroka haha nigetha tukihote kuhe muthikiriria wa Kameme FM mwago. No muthi nioneka wi sawa. Ndi sawa pio. Muthi niona ni oraire mucie. Nyondo wa situation yeri andi. Gira hoba. Ega kuhando. Ndira hoba. No ndi na kigiria ngiuke. No ni ratumire ukome tene. Ni ratumire ngome tene. Nironekana ona nikio ndahota gukinya tene guku muthi. Na kwa mwana ule gitwina mwago. Mundu matimu menyerete muno mitambo-ini. Niguo. Ndi kana twambe tumugwetere haha. Na okay. No tumugwete. Nde moyo ndi na haro nake. Uyu. Mutigukirwira haha. Muguthi gutukuranira nja. Ni sawa basi. Na kama kawaida muthikiriria tukwiraga umuthi. Niko jiachilia. Let's talk. More music. Niguo. Na ndugakiriganirwo ndugagitikire guikara muhuko mutheri turi ona kanyamu bado. Merabia. Eni. Aya. Waguthuka hari hasta 17 ri. Box ni tutandatu. Na kamwe kena kamwe niko kena uhotani waku rugakuringana na munyaka waku na haraka yaku Dini wa box ici ithathatu hari kena 300 hari kena 200 rugakuringana na munyaka waku we no gwibanga na Saturday no anona ure maundu magaikaire karibu sana na riu twagikura uru itagwo wendo wi cama irwa Kamson kende mutware mwana uri ungi wa studio B tuigue mundu gwitwo John ucio ni naigua mururumo aya ebunguza tuzikie mama yangu kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela, kamweleze Stella mapenzi yamenizidi jela. Ikiwa wenda nyuma ni mama, ikiwa wenda nyuma ni bamba yangu kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela, kamweleze Stella mapenzi yamenizidi jela. Ikiwa wenda nyumba ni dhuo, ikiwa wenda nyumba ni dhuo wetu kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela, kamweleze Stella mapenzi yamenizidi jela. Kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella nimefungwa jela, kamweleze Stella tafute bwana mwingine anizalie mtoto kike mama, anizalie mtoto kike mama mimi nitajaoa.
Mwathani Jesu ni mohoro aria metanĩtio nake ni mohoretwo kiugo nĩ kĩroiga wega Ngai mwene ndagatiganĩrie mũndũ mũtĩkĩtie nĩ wendo wa Mwathani o mũndũ etware nĩ wendo wa Mwathani o mũndũ inũke nĩ wendo wa Mwathani o mũndũ etware nĩ wendo wa Mwathani o mũndũ inũke. Na mwarega koro ni oro wa nyuru na mwarega koro ni oro wa nyuru mutikona kigocio muthenya ucio wa cira muthenya uria Ngai agatuanira cira ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani moro mumio komboine ni wendo wa Mwathani moro mumio komboine ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni. Ni wendo wa Mwathani o mundu etware ni wendo wa Mwathani o mundu inuke ni wendo wa Mwathani o mundu etware ni wendo wa Mwathani o mundu inuke. Mama namorega koro ni oro wa nyuriu namorega koro ni oro wa nyuriu mutikona kigwatio muthenya ucio wa cira muthenya uria Ngai agatuanira cira muthenya uria Ngai agatuanira cira ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani moro mumio komboine ni wendo wa Mwathani moro mumio komboine ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni ni wendo wa Mwathani mugakinya Zayuni. Asante sana usietagwo John wa Wangari we wendo wa Mwathani naririkana kuguruka hare ha star 710 hash star 710 hash ushagure ka box kamwe na ka box kamwe niko kena uhotani waku star 710 hash gitugicokereria ukorwo wi beci ni guku no mwaka meme kayuka muingi. NIBS Technical College. NIBS ni brand itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Sociedad Campus Shitu, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, Hakwena Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Muthenya wa Sunday kameme kayuka muige tukuihuragira itari ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwihoko
itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Frank Adams nĩendia ngũthi a mĩgũnda nĩ makwendeirie mĩgũnda gũkũ Nairobi na Kiambu County no rĩu marakũrehera mũgũnda Prime Nanyuki o kilomita 5 kuma Nanyuki Town no menye Nanyuki nĩkuo bũrũri wothe ũrorete nĩ tũcemanie mĩtambo-inĩ tũkĩarahũka kũhe ũhoro wa project ĩno ya magegania ya Frank Adams Nanyuki. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kiddy Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Hamaretwa makwa ni Bishop Michael Waderi. Ngai ni ahete ihinda ria kumagara guthie kuhoera families. Ni kuria Karori High Stadium, Banana Hill, Kiambu Sub County. Kou nikuo kuma mweri 17, 18 na mweri 19. Nikuo Jehova Ngai wa Israeli andumite ngahoere families. Tondu Jehova Ngai enjigite ndi munabii wa families. Na muthenya wa Friday na Saturday ni thaa 2 rucini nginya hwaini. No muthenya wa Sunday ni kwanjiriria thaa 6. Nduke wandikite maundu mari ungienda tuhoere thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Nduke okuite magongona mari ungienda kwirutira mbere ya Ngai na Ngai ni agukurathima. Ni kuria Karori High Stadium, Banana Hill, Kiambu Sub County, Kiambu County. Ngai aro murathima. Kameme Classified. E-Teams nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Twacokereria ni njitagwo Mr P kana Paul the producer wa Ngari wa Macharia no agithio ni Vinjika Ogal. Nasalimika sana aiga John ekuo muthikiriri uyu etagwo John wa Wangari ni your son ni my son John na no guthio guo ningi akorwo ti my son ningi ni we woya mwere kirongi asa ndumurie oh ni hari toi eni oh na kweli mundu John wa Wangari ni my son na no tukire nake muthenya wa umuthi oh yes na ni wakigwa gita kiu mo kionjo yes ni gutestaga mitambo niguo mundu gwitwo Kigamba kuma Ngarari Gari Muru ajire thiinie muno mwaniki wa Dania kuma kure Nyathuna kajira ekuo muno na ndimuheanire pole kuri family ya wa Mugo ni gutigwo ni baba wao James Kange kana wa Mogu na Sunday no kwina harabe ya kuriha biru no dana kijira niko no ni akijira akihurukio Tuesday John Chege John uri mutaramu wa kahwa kajira kondani sana shuhe wa magikuma kuri adagureti ire ajira kuguothe kwa nyama konire irio Kameme na adagureti ni mendagia kindu gitagwo kakara iyo ni nini kakara ani moi aya no githio ni njathĩirie kũmũrauga atĩa itheka mũno wageithia Ngageithia ni mundu gwitwo Njenga wa Kigosho mena wa PCA Kangemi yes mundu gwitwo George Chege John onake akiri thiini muno mundu gwitwo Kim wa 2-in-1 collection Thika arauga ndimugeithirie John wa Wangari muno yes na Pius Pianist onake arauga tuned emwena wa UK UK United State of Kino ni kuku ama Kinaba
Na umamenyithie twi live kuria mwena wa Facebook. Kuria Facebook ya Kameme FM official kwa mundu gwitwo John wa Wangari kwa Paul the producer na kwa Wangari wa Macharia. Uwo mundu ucio raiga ati ni thani turaigirira ri ati ni pre-recorded ri rwimbo hau ararwa mukire mwe kwa mwe. Niguo John wa Wangari, twende kazi. No, ririkana kuguruka kure gwa star 710 hash. Star 710 hash. Yuke kunegereria besha. Tukina na wange no maraina oye ngaragu na mathina na toto gutheka makarira ikeno kia onorere tore hatekaini saruo roinge voi kaida daya gikuyu gitu kaida daya gikuyu gitu so tumire makareithie maria ngondu kinya rua sothereria motito wa kianya kahinga na mete gotito ire moigagereria mbuto kiuga voi sana ni mosianekeire riua sana ni mosianekeire riua kanyumba ni karehe anaigo goritare manyoya dimotware wero wa Rukenya temenye ngomwera nyumba ito no mogakaya more rume voi unarokomo kimenya menye unarokomo kimenya menye Mogatanga ni uragoire undu mugini owiko inaituika mene tekeri ne thiomi iria sanirio ne buka ndiza ruthingo-ini rwa nyumba yake woi utaurimo gia kiuma nako utaurimo gia kiuma nako Uria wanyuiro wa rucini uria nyumba-ini ria ya King'ong'o ithe wa githii na muthengi nimariganirwo ni githoeri na magitamuka atiriri oi na mwakiuga gikuyu githata na mwakiuga gikuyu githata Leta. Ay. Maneto magita ni goro gakorotea omundu agetanagio na wira wake taranda yaku ni gakore gitipasi uria wikaga wigukuthiongerera kio niethetwe tugitini kiu gio thamaki nigiraga ngeiuria hihi gugakorwo atia okio-ini ngakorwo nguhite gita yakwa kigia na Jimmy wa uni ndarama ciaoi kamande kioi Johnny Demethio tonya ithiini mwambiririe kugatha ngita
taranda yanyu mukeni andakwa musara wanyu ni moyo wa tene na tene Tigia wa yuni ndemedio na ini ave Tokinya matuine ni tugathaitha Jehova Masambiki maito matikana ingirwa nja Nio matuheaga mundi wa kuina wega Tigia wa yuni ndemedio na ini ave Tokinya matuine ni tugathaitha Jehova Masambiki maito matikana ingirwa nja Neo matuheaga mundi wa kuina wega Kamande kioi Joni ndemethio Tonyai thini mwambiririe kugatha ngita Aranda yanyu Mukeni andakwa Musara wanyu ni moyo wa tene na tene Dikei mena kuini jeni na esendongo Neo maga sanja murando na rwimbo rumwe Pita wa shomba na muraya na makero Matikale kiandu manyote Ngai wendo Ekeno gigakoro kingi kuu matu-ini Tukorete njoji wateira mena rugwiti Mathondekete mbandi yao atari sana Na nikio maretire kinuthia kamanjo-ini Kamande kioi Joni ndemethio Tonyai thini mwambiririe kugatha ngita Taranda yanyu Ukeni andakwa Musara wanyu ni moyo wa tene na tene Eni Ukari hogora Twende Alright. Yeah. Igua wega. Venga. Yeah. Kiranga igwa siro Tenge goroka siro Daririkana Igoro ewa jigire siro Daririkana Igoro ewa jigire Kumangaretie uko Ngari cia kwanyu siro Kiriko gitu Kae wariganiro siro Kiriko gitu Kae wariganiro Meriogi masiro Itwaragia nawe siro Itoko igothome Wamami urike sukuru siro Itoko igothome Wamami urike sukuru Nguririkanie Disemba 12 Twari gwa susu wanyu Nigwaga turathime siro Gwa susu wanyu Nigwaga turathime Shiro Ikariganero Esiga sewenda twahirwo nĩ cucu wanyu ciro wĩ wariganĩrwo wareka ciũrĩre thĩ ciro wĩ wariganĩrwo wareka ciũrĩre thĩ cucu wanyu atwĩrire wona twaikania ciro wĩ tũtheranage rengoro ta ndutura ciro wĩ tũtheranage rengoro ta ndutura Magoro siro we ogithia gothi bururi tutoigothe
Siro na susu wanyu borori tutoindothe Siro na susu wanyu Korongai wa igoro no aningere kia masiro asokie susu Wanyu kaire tuni siro no de mohike Inge wendi wa ngoro yakwa Asante sana age tuo John wa Wangari mitambo-ini ya kameme kayo kamwege na rĩmũrũ wa gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ũkĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ mahana gũthũka harĩa mwena wa Facebook ndo twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page na hoga kũririkania gũthũka harĩa *710# *710# the box nĩ tũtandatũ na kamwe nĩko kena ũhotani waku ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ kanyamũ mũhuko gũthũka harĩa *710# *710# ucagure ka box kamwe uigirire ciringi 50 peke yake wahota gukorwo we ni gukwinuka na ciringi 300 kana 200 ona kana 90 no kuigira hari *710# ucagure ka box kamwe Sinane mohaka waitonga na theni munyendio Tumaga mundu mugima ane muguruki Nikima kwete ni thina keho gitakinyite Na riangi makaguruka ni undu wa matarania Thengio kwi Ngai tondu rira ritiguragwo Koro niriguragwo thino ngituraga itonga Tonga theri Ndĩrakira ngecũrania nĩ namanĩte gũtirĩ kĩndũ gĩikaire na Jehova kĩũmbĩte mũthuri aroya mũirĩtu ta mũrĩa gatua mũka mũtumia arĩ na mwanake wa rika na mũriũ na nokĩo mwendwa ũrandiganĩti na cia kahũa ũkũrania wendo wa Ngai na indo cia Kaisarĩ na ciringi ĩniĩ Kina mundu agicererwo ni kubatithio mwendwa wagĩrĩirwo kũmenya ona kũrira nderirĩte gwakĩra nere ũtuĩte ya rũĩ na ya rũĩ mbura nĩrĩ baida yayo ona hathara yayo mbona thiĩ ũkĩmenyaga thĩihũire munĩko ona mũrĩo nĩ ũrĩkanwa na nĩ wĩrĩagĩra Elisake goe kigore agere takothi Baba kuya mũhĩndĩ handũ iye wendo wene Rĩrĩa wĩna mũthuri ũcio wĩna ciana mĩrongo Tara nĩ mĩoyo ĩigana ũra tũmeherithĩke Mũgũri kĩndũ gĩa kũiywo nĩwe mũru kwĩ mũici Mũgũrũkie mwanake na ti mũthuri wene Chunga sana Ngario yakuya wende noke Muthuri ũcoke gwake ngoma ikare mũhote Nawe ũcoke kĩrĩti wethe mũtĩ ũtarĩ mwene Ũriĩnju nĩ njega yaku kũrĩ na ruyene Kaba mũthuri waku akũgũrũ kwa mũtĩ Ũrĩ mũgima kĩonekana nĩ mũgathĩ wene Jambogo, lesi. Yeah. All right. Igwa wega. Jambogo, lesi. Ya Kenodi. Asanta mitambo-ini ya Kameme kayo kamwege na mũndũ ũgwĩtwo James Kimani namba yaku nĩ 0715 karigia na 857 James Kimani namba yaku nĩ 0715
ikarige na 857 yamenyire no waguduka hari *710# wacagura gathanduku kamwe na thiini wakora ciringi 100 congratulations we Saturday yaku ni yakwagirira na no kaundu kahuthu o kuingira hari *710# ukacagura ka box kamwe na niko kena hotani waku ka box kamwe ugacoka kaigirira ciringi 50 ugakorwo wi mbeca-ini ta mundu ugwitwo James *710# tugicokereria na mbeca guku ni gwa kameme kayo ka muingi Murimi leo kwena Algreen Liquid Fertilizer cia magania kuma Truvest Limited. Algreens ni fertilizer cia mae